Korwo no warie mutito wa Gunpowder Falls Herman area mwena wa Baltimore, Maryland noguo ungiumbura thiri cia ugemu wa igongona riria rirarehete hamwe makiria ma agikuyu 3,000 aria maikaraga bururi-ini wa Amerika na maragomanite kumatia ndugu guikiria kuma muturire-ini wa mihango mingi kuraya na mucii undu umwe na kurianira na kunyuanira. Igongona-inĩ rĩrĩ mbũri 22 na ng'ombe nicio ciratunyirwo mitwe. Arume nĩo marũgamagĩrĩra igongona rĩrĩ na makoragwo meyũmbĩte gĩkundi-inĩ kĩmwe harĩa o mũndũ arutaga mbeca iria maiguithanĩria. Haha nĩho mareiguithanagĩria na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria mĩrũrũngano ya andũ ethĩ. Gen Z nĩ turenda kũmasupport mũno na mathiĩ na mbere noguo mareka matarĩ na violence tondu niguo migambo yao ĩngĩiguo. Ithuĩ andũ acio kabere kau gũtirĩ ũndũ twahotete gwĩka gũtũrĩte kũu kũiyĩtwo na corruption na tũtirĩ twaria no nĩ maratwarĩrĩria mũno. Nyĩkĩtie mũtikarekereria gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwambĩrĩria ũndũ mũkarekereria gũtara tondũ hegũkorwo ta hatarĩ ũndũ twĩkĩte no mũmenye ithuĩ twĩ hamwe na inyuĩ 100% no harĩa twĩ haraihu hanini. Makinyita mbaru kwihotha kwa andu ethi magitia utongoria mwega moritie mihang'o ino itabanio na thayu magithing'iriria ateti matige kuhuthira nyanake gutonyerera mirurungano ino borithi matige kuhuthira hinya mukiruku kuharagania mirurungano nao andu ethi makorio matikagwe magerio-ini makuya na guthukangia indo ciene. Harĩ ho wathoma kũrĩa university tũkaingatwo hingo ya Moi nĩ ũndũ wa kwaria ta ũrĩa Gen Z marari no Gen Z tũcio mena mũbango na Gen Z nĩ marahota gũcommunicate na ithuĩ tũtarĩ hĩndĩ ĩyo. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio o mwaka nĩ ndundu ya athuri a Amerika na hĩndĩ ciothe rĩgucagĩrĩria makiri ma andũ na atabania manyitĩrĩire atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra iria mahũthagĩra kũhoreria ngoro ciao na gũciririkania kĩhumo gĩacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.